Bwana tumesamehewa. Na twena igongona rĩa ngatho. Na tuko na dhabihu ya shukrani. Rĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ambalo Bwana ametuamini. Andũ othe makĩgoca Jehova. Watu wote wakamsifu Bwana. Muthenya o muthenya. Nĩ igongona rĩanjĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ na mathaitha na kĩgoco na kũneana igongona moko-inĩ ma Ngai mũtũũra muoyo, na rĩrĩa riuma rĩa gũcokia ngatho na kũrĩanĩra gĩathĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Archbishop John Githire nĩ acokire ahumbarĩri igongona rĩrĩ, kũrĩa aheanire mwerekero wa igongona rĩa ũmũthĩ rĩa gũcokia ngatho agĩthing'ĩrĩria tungatĩri kwaga kũgayũkania kanitha, gũkũ akĩhunjia ũrũmwe bũrũri-inĩ. Marũa marĩa me thĩinĩ wa haha maandiko haya nĩtũkũmakinyĩria thamaki, tutafikishia ufalme, nĩtũkũmakinyia matũũra-inĩ, tutafikishia vijiji, tũkũmakinyia thĩ ĩno yothe, tutafikisha dunia mzima, na ndũkende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, na usikubali kupendwa, ndũkende kwarĩrĩrwo wega, sikoje kusema wĩharĩrio nyararwo, tondũ marũa no nginya ũkinyie, barua rasma ufikishe, thĩ nĩwe kĩendaga na ũtekwenda. Athire na mbere kũheana bata wa gũcokia ngatho kũrĩa mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ũtwarire magongona mao, na thutha-inĩ marĩanĩra gĩathĩ gĩtheru kĩa Mwathani. Ngai ũroconora ũthĩnjĩri ũrĩa ũtarĩ wa ma. Mungu siwaipishe makuhani wa giza. Mona ũrĩa andũ matũnganĩte, wakiona vile watu wamekusanyika, na mona ũrĩa andũ meyamũrĩire Ngai, wakiona vile watu wamejitia watu, na mona ũrĩa kĩrĩndĩ gĩtuĩte matua, wakiona vile umati umekata kauli, makoiga mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai, huyu mtu ni wa Mungu. Na menye tungatĩri ti aruti, na ujua watumishi hawapendi kutoa, wamezoea kupewa. Wanakuanga na roho ya umama za zingine. Ni marika roho ka umudumuka, ngakwenda kuheo, kuneo kuamukira, na gatiga kũrathima gakwĩra Ngai nĩ arĩ ũkaga gũkũrora, na anakuambia utakuja kuangaliwa na Mungu na akukubuke. Ona wĩ mũtumia ũngĩtwara pastor wanyu mũkawa-inĩ, hata ukipeleka pastor wenu kwa mkahawa, alĩroraga no ũkũruta mbeca arĩhe mbere, ataangalia simu kistahili stahili. Nĩ tuhana ũguo, watumishi kuna hiyo roho, na ndiramenya kana nĩ rũgai, na sijui kama ni kugawiwa ama ni roho ama haleluya, no niĩ ndirĩ ho. Thengia ya ũguo, Bishop John Githiri nĩ ahinyĩrĩirie etĩkia kũgĩa na mũrũgamo kĩhonoko-inĩ kĩao, gũkũ akĩmera matigetĩkire kwenyenywo nĩ marĩa marona, ĩndĩ makorwo marĩ njamba. Tigai kumia ciongo, wacha umang'aa, tondũ ciana nyingĩ nĩ iria ciĩ kĩoro, watoto wengi ulitupa kwa choo, ciana nyingĩ nĩ iria ciĩ kĩara, watoto wengi walitupwa kwenye borea, ciana nyingĩ nĩ iria ciũragĩirwo nda ya manyina, watoto wengi waliufiwa, walikuwa ũyũ nĩ ũremi na nĩ waganu. Hii ni uovu na nidhamu. No mũtiendaga kwĩrwo, hamutaki kuambiwa, nĩ mwĩkire wega nĩ gũka, mlikuja mlikamatwa na roho, tondũ ndũkoiga ndwaiguire, kwa sababu haukusema marũa nĩ maandĩke, barua imeandikwa, ũcokerere Jehova Ngai waku, urejee Bwana, ũtigane na roho wa kũũraga, goca Jehova, wakamsifu Bwana, nĩ tondũ nĩ mamenyire nĩ moherwo mehia mao, walijua amesamehewa dhambi zao, na inanda iria cianũkaga mũno, kwa vinanda ambavyo vinatoa sauti. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ, pigia Bwana Yesu makofi. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, unapaswa kumpigia Bwana makofi. Kĩnanda kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩanũka mũgambo ũiguo, kinanda cha kwanza ambacho kinaweza toa sauti ĩno hetwo nĩ Ngai, niyo sauti ambayo umepewa, nĩgetha rũgoco rũrũ rũkinyĩrĩre Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, ngĩribotera mũrata wa Ngai TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Kũnyũrũrio kũingĩ, kũhũthio kũingĩ, ndatwĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ya